Nyumba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Atongoria ciama makĩria ma 20 cia kĩũteti rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ũndũ ũmwe na magana ma mũingĩ matonganire. Gũkũ nĩkuo mũgithi wa bata wa kĩũteti ũkũrĩire na atongoria ciama nini makĩria ma 20 rungu rwa Azimio la Umoja makoya na mũgambo ũmwe atĩ Raila Odinga ni gukarirukia bendera ya ngwatanĩro ĩno hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire. Na tumemchagua bila kupingwa yule ambaye atakuwa rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Leo ni leo na inawezekana. Odinga ni akenereire ndeto ĩno na njĩra nene akiuga ni ehotorete gũtigĩra bũrũri-inĩ wathiĩ na mbere. Ni akamatia mũthingi ũrĩa ũmbĩtwo nĩ thirikari ya Jubilee guoka nĩ ũtonga wa bũrũri. I accept this nomination with absolute gratitude and dedication to our people, our country, and all the leaders and parties that have endorsed this nomination. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa uma gĩikaro-inĩ gĩkĩ ni augire ndarĩ na nganja atĩ Odinga nĩ ekũhota kũnyitĩrĩra kĩbara gĩa bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire na wafata makeria kuhukia damathia ya ugumania. Letu la Kenya litasonga mbele na kupigana na ufisadi. Taifa la Kenya litaendelea kuwa nchi ambaye itaheshimika kati ya nchi za dunia yote. I pledge to lead a war against corruption. We will make this country adopt 3 don'ts to corruption. Odinga ni ugire umwe wa marĩa gekirira muno ni thayu wa bũrũri akinyĩrĩrio mũndũ arĩ na wĩyathi wa gũikara harĩa kwenda atekũguoyohio. Under my watch, Kenyans will regard each other as brothers, sisters and friends, not rivals and competitors. We shall move through the country spreading the gospel of love, of peace and of maendeleo. Riu Odinga agakorwo aking'ethanĩra na ũrĩa kwendekithio nĩ ajumbe a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza iria tongoragio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa kĩroneka gũkorwo kĩgucĩrĩirie mbarathi igĩrĩ. Everyone feel at home. The pledges I make here today with this ticket are pledges I intend to keep. Leo ni leo na inawezekana. Kĩndĩrwo kwa Odinga ũmũthĩ kũmbire mũthingi wa ũteti mũhiũ ũrĩa ũkũrũmĩrĩra thutha ũyũ ona gũtuĩka kũrĩ na kĩbarũa kĩrĩ mbere ya arĩa marĩ gatarũ-inĩ gaka ka Azimio gĩa gũtuithania nũ ũgakorwo arĩ mũnini wa Odinga.